munini wa Gachagua ona ngikara na ngobia kanitha-ini ni tutingimaka provided niki ane gucokeria Ngai ngatho tondu gutiri na Subaru haha nja so fati mutengerie tugukuhoera thayo wa ma roho macio magutengerio na Subaru tutikwenda tondu mwana witu no twende wikare wi mukenu itiguoi ojetekerie tugeithio ne mwene mifuteti iri tunoga kane karaina wega muno karugire kwe mifuteti eho toka Ruth ana rwimbo rweru rauga nga mifuteti anga yake mifuteti rugita mifuteti ya ini yakuo ini Mwathani agocwo murega amaritwa makwa njitagwo Ruth wa mamu no ndietagwo mwene mifuteti o mundu kuria umite ni kuri mifuteti na ni ndirona andu aingi muno makinjuria mifuteti niki mifuteti ni kuria mundu tucira tu twa kuingaingira kuria ya thengio muno mufia Paul na njokerie Ndama wa Ndama Mobile Spares ngatho thengio muno Ndama na ni twendete Ndama muno ni igana mendete Ndama ithuothe ni twendete Ndama na Ngai wa mwaro arathimage Ndama tondu anarugama na ithui njitagwo Ruth wa mamu no ti mwene mifuteti na njoke ndumera birambi ciakwa kuri Anita Alex na andu ni mambe makire tukire maomboreci tutinoka kwaria niguo twambe tukire waru ino Anita Alex ngucokerie ngwirera birambi ciakwa ati ni twathire mathiko ma anko ya Anita on Friday na mamuo wakuite Thursday na ni twamunyitiriire koguo njokiera birambi njire Anita matuko ma mundu thi no ni magere na gutire mundu utari na matuko make magere ni Ngai koguo hindi ria matuko ma mundu makinya haria magereirwo no muhaka mundu ucio athie koguo nie ngwira Anita yumie ta kamburi ona kamburi ni mwana wa ngoriai na ndetiaga Mwathani agocwo na Ngai wa mwe murathime na kamburi thengio muno tondu wi guku na wi mwana wa ngoriai na ndwitiaga ugaga andu othe hindi ria mundu agakinya gutuika mwana wa ngoriai Anita ndukanetie tondu wi kamburi ndatwitiagira na ni mwana wa ngoriai koguo nawe no ingira kirathi gia ciana cia ngoriai ngwira ria kamburi ugaga ati we ndetiaga na ni mwana wa ngoriai thengio muno kamburi ni ndakuona guku wi mwana wa ngoriai Ngai wa mwaro kurathima mwarimu wakwa wa githungu he kindu etaga emphasis ungithikiriria miario-ini ya Ruth ngoriai ni ecokera maita maingi muno ciugo ciuma igiri ndumiriri-ini yake ya macakaya ngoriai na kamburi na korwo wamenya Anita nikigetuma ngoriai na kamburi magwetwo muno agukwira gaceraga na kamburi ate oh hallelujah thank you so much koguo na gitio kinene thank you muno dada Sara bururi uyu o mundu angirugama ria he hake andu matingikamenana taru wa imani auga ahuhaga kihoni etiguo dada Sara stoko yake yothe akuire gitambaya kia mukuru uka ndirenda utuhe rwimbo ruu ndakwira nigetha tuhe mundu ugwitwo wa kibathi niwe gututhira igongona ritu muthenya wa umuthi tucoke tuinirwo ni mundu ugwitwo Ann Kamau rwimbo rwaku rwi haria ini no horo cio korwo wi mwega haya twende kazi DJ ni urahana utongethi uguo wona watwethera rwimbo ruu tuinirwo ni wa kibathi na tuinirwo ni Ann Kamau no tondu ni wekira rwa Ann Kamau tuinirwo ni Ann Kamau ucoke utwethere rwimbo ruu DJ tutwarane uguo
joe baba nĩ ũnyenda ciĩko iria waneka ciana tũmamenye baba nĩ ũnyenda harĩ ũndũ ũmwe joe baba nĩ ũnyenda ciĩko iria waneka ciana tũmamenye baba nĩ ũnyenda amũkĩra ngatho kumona ũgoci baba igũcokerere amũkĩra ngatho kumona ũgoci baba igũcokerere ngai nginya kũhũrithia karũhĩ ũguo tu o karũhĩ tu na nĩ mũkũrathimwo nĩ ngai Mwathani no jokirie ngatho irĩma ndanambata mĩkuru ndanarika wanakorwo nani yugia tia Mwathani no jokirie ngatho irĩma ndanambata mĩkuru ndanarika wanakorwo nani amũkĩra ngatho kumona ũgoci baba igũcokerere amũkĩra ngatho kumona ũgoci baba igũcokerere ũrĩa ũndutĩte no niĩ wiki njũĩ ndingĩconoka kiuga baba nĩ wĩkĩte magegania kũrĩa ũndutĩte no niĩ wiki njũĩ ndingĩconoka kiuga baba nĩ wĩkĩte magegania amũkĩra ngatho kumona ũgoci baba igũcokerere amũkĩra ngatho kumona ũgoci baba igũcokerere haleluya ngai witũ arĩa amũkagĩra ngatho hĩndĩ ciothe anita ona kwĩna kĩeha ngatho nĩ cia ngai andũ manaruta wĩra ndĩ mũthiru no mũthĩ ũyũ baba no mararuta makoiga ndĩ mũrathime andũ manaruta wĩra ndĩ mũthiru no mũthĩ ũyũ baba no mararuta makoiga ndĩ mũrathime amũkĩra ngatho kumona ũgoci baba igũcokerere amũkĩra ngatho kumona ũgoci baba igũcokerere haleluya ũrĩa ndanatuĩkania wanakorwo naniĩ gũthiĩ na gũcoka ũgima wa mwĩrĩ nĩ njũĩ ti kawaida ũrĩa ndanatuĩkania wanakorwo naniĩ gũthiĩ na gũcoka ũgima wa mwĩrĩ nĩ njũĩ ti kawaida amũkĩra ngatho kumona ũgoci baba igũcokerere amũkĩra ngatho kumona ũgoci baba igũcokerere haleluya arĩa ũtongoretie matirĩ mahoto arĩa ũtongoretie matirĩ maconoka yugia tia Mwathani no jokirie ngatho arĩa ũtongoretie matirĩ mahoto arĩa ũtongoretie matirĩ maconoka amũkĩra ngatho kumona ũgoci baba igũcokerere amũkĩra ngatho kumona ũgoci baba igũcokerere ngai witũ arwamũkĩra ngatho ona ihinda rĩrĩ Anita ngai witũ amũkĩre ngatho tondũ andũ arĩa etongoreirie matirĩ mahotwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu DJ Asante sana, tunaendelea vizuri.
tuhurire Ann Kamau ruhi rwega ni na nituthiete wega tondu maundu maitu me sawa piu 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 riu ihinda-ini riri mundu ugwitwo wa Kibathi uke utugeithie wa Kibathi uke utugeithie acoke atuhe rwimbo rwake na iriguo tuthie na mbere na hau hangi hena wa Karanja no rindi rwimbo rwake ni downloaditwo twambe tumuhe rwimbo kana ni ati andu a Ngai hurirai mutumia uyu ruhi rwega na ni ndimuonaga guku ni supportaga andu thengiu muno ni wira mwega ithe tiguo Mwathani agocwo murega hwaini wa umuthi njitagwo Veronica Karanja
nĩ mũiguire mũtumia ũcio araina wega rĩu andũ ta aya maregaga kũhiti na nĩguo na mũgambo mwega na nĩ mũiguo ena ndũmĩrĩri njega tũtikĩmũhũrĩre irũhĩ rwega na nĩguo wakĩbathi nake gũkũ nake rĩu no gũbanga wĩra na mũtumia ta ũcio anga nĩ ũngĩ atwe YouTube yaku ĩtagwo atĩa wa Kamau ĩtagwo atĩa Veronica Karanja thiĩ YouTube yaku kemũ-subscribe ũcio mũtumia nĩ ainaga ire tiguo ndĩrenda tũkĩre na igũrũ nĩgetha tũhe Karangũ microphone ĩno twambe tũine rwĩmbo rwa mũthuri nyendete mũno na rwĩmbo nyendete mũno njiguaga rĩrĩa ndarũina Anita rwĩmbo rũrũ nĩ rũgũkũmĩrĩria mũno rwa mũndũ ũgwĩtwo Jeremy Damaris wĩre Ngai witũ nĩ wega tondũ nĩ agũkinyĩtie mũthenya wa ũmũthĩ twĩre Ngai witũ o mũndũ ere Ngai nĩ wega tondũ wa kũmũkinyĩria mũthenya ũrĩkũ wa ũmũthĩ nginya maũndũ marĩa tatũhingĩirie twamwĩra nĩ wega nĩ okaga akahingia hĩndĩ ĩrĩa waiga nĩ wega wagĩa na ũhoro wa gũcokeria Ngai ngatho nĩ kũrĩ ũndũ kuga nĩ wega nĩ kũrĩ ũndũ Thanksgiving nĩ kũrĩ kĩndũ kĩngĩrĩaga rũgamai na igũrũ tũine twĩre Ngai witũ nĩ wega na tũhoere Anita Ngai amũhe thayũ Ngai ahe bamĩrĩ yao thayũ Ngai ahe mũndũ wothe wĩtanĩtio na Anita thayũ ona ithuĩ ta arata Anita atũhe thayũ tũkĩũmĩrĩria Anita tupe hiyo wimbo DJ oya gwaku na igũrũ ũguo tũthathagie Ngai witũ tũmwĩre nĩ wega haleluya DJ ongeza volume kidogo yeni ũguo haleluya twakwĩra nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũtwĩkĩire haleluya ona nĩ tondũ wa marĩa ũtekĩte Ngai witũ nĩ tũĩ nĩ ũgwĩka haleluya Ngai njiyũirwo nĩ thayũ nĩ marĩa mothe Ngai ũnjĩkĩire ngoro ĩno yakwa nĩ ngenu mũno ona ndikiure mothe Ngai ũnjereirie ndoiga nĩ wega oya guoko gwaku na igũrũ ũguo wĩre Ngai nĩ wega oya guoko gwaku na igũrũ ũguo nĩ marĩa ekĩte ona marĩa atekĩte haleluya ndoiga nĩ wega Mwathani tũka gũkwĩra nĩ wega Ngai witũ tondũ wa maũndũ marĩa ũgũtwĩkĩra haleluya haleluya hey Ngai witũ ona rĩrĩa tũgũmĩirwo nĩ mĩtandĩũko Ngai witũ twakwĩra nĩ wega Ngai wanaohonokia iterenge-inĩ cia mũthukani tondũ thũ ciaguo itikenaga ingĩgerania no rĩrĩa cingĩnina ndoiga nĩ wega ndoiga nĩ thengiũ nĩ marĩa mothe Ngai ũnjĩkĩire ndoiga nĩ wega Mwathani ndoiga nĩ wega Ngai witũ haleluya twakwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa wĩkĩte tondũ wa maũndũ marĩa wĩtwĩkĩire Mwathani wewe